Rĩera rĩa wagagu na guoya rĩrĩa rĩkoretwo rĩhofanĩire matũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na Isiolo nĩ ũndũ wa gũkuo ũgitĩri iria gũthira thutha wa abitha ũgitĩri kwĩyumĩria na kuga nĩ mekũgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri thĩinĩ wa matũra macio. Umwe wa maũndũ marĩa mabangĩte kũgathĩka nĩguo gũkinyanĩria muoroto wa kũgacĩrithia ũgitĩri nĩ kũnyita itemi harĩ mĩhang'o ya mambura ma irua nĩguo magakorwo na marĩtwa ma arĩa othe marahĩtũkĩra irua, kuona kũrerĩkana anake arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩo makoretwo makĩagithia mũingĩ thayũ. Kama vijana 30 ama 50 wanaingia jandoni mahali, itabidi tupate majina yao wanapokuwa wanaingia huko. Ndipo kama ni kweli wataenda kufanya mambo mengine ya kuchukua mali za watu, tutajua hawa ambao walikuwa hapa ndio walifanya hivyo na tunaanza na wao. Thirikari nĩ harĩria harĩ kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ gũkũ arĩa megwatĩire matharaita ũgwati mũgarũ na watho makĩũrio meke mĩtũkĩ gũcokia matharaita macio kũrĩ thirikari ihinda-inĩ rĩrĩa rĩheanĩtwo. Siku hizi tunafanya mambo sasa jamani. Watu walikuwa tukua advantage ya vile Isiolo ni kubwa na Samburu pamoja na Laikipia ni kubwa, hati kupata wao inakuwa ngumu. Kuna mambo ya kisasa sasa, kuna madrone kuchukua picha. Tunajua wako hapa alafu sisi tunaingia mara moja mahali wako ili tuweze ku flash out. Kuna bunduki haramu. Hizo bunduki sasa mpaka tuanze kuzisalimisha. Kuna njia mbili ya kusalimisha bunduki. Ya kwanza ni ya hiari kurudisha kwa serikali na ndio hiyo tuna explore sasa. Lakini tukiona hazijarudi ama zimerudi chache na tunajua ziko mingi, basi nafuata ile njia mbadala ambayo ni ya kutoa hizo vitu kwa kutumia nguvu ya dola. Mĩario ĩno yũkĩte thutha wa tharĩkĩra ica ikuhĩ itũra-inĩ rĩa Narasha rĩrĩa rĩrĩ mũhaka-inĩ wa Laikipia na Isiolo kũrĩa nyũmba itiganĩte iramũndĩrio mwaki. Wanjirũ wa Meta, Inooro TV.